Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ni hindi twaingĩra thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ haria ngũkwĩrĩirie atĩ nĩngũkũrehera mũhunjia, na mũhunjia wakwa oimĩte o kũrĩa kaunti ya Nakuru, na nĩ mũhunjia twendete, mũhunjia ũkoretwo agĩũka gũkũ na agatũrathima, na tondu ti mugeni guku no njuge ni umwe witu ni tondu ni agiukite guku muno na agatuika kirathimo kuri andu aingi thiini wa tabarira yo muthi ya gukenga Sunday edition. Ni njui ni wirigireire kurathimwo na no gwirire uguo ati ndire na nganja muthenya wa muthi ni kuri mundu ugucenjia tondu twina Pastor Sami Kiaraho kuma kuria mwena wa Mawanga Nakuru, na riu no ndumunyite ogeni nigetha tugeithie tumenyane nake na ningi atwire ndumiriri iria oka nayo muthenya wa muthi. Nie ngeto Makumbi Pilot na guku ni Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Pastor Sami, kwero atia? Ni kwega biũ. Bwana asifiwe. Amen. Na ngehoka Mawanga ni kwega. Mawanga ti kũru, kwĩna thayũ. Niguo. No karũkũngũ kidogo. No nĩ tũĩ Ngai nĩ agũtũhe mbura. Niguo. Nakuru yothe nayo nĩ njega. Nakuru yothe nĩ njega. Kwĩna thayũ na mbembe nĩ ngũrũ. Koguo twĩna thayũ nĩ tũkenete nĩ Mwathani. Thengio muno. Na Nakuru nĩ mũrathimĩtwo muno. Tugeta kiumia gĩkĩ na kiumia kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ nĩ koretwo ngĩcererwo muno nĩ aini kuma kũrĩa Nakuru. Na ngona Nakuru mũrathime muno na aini, na to aini tu nĩ aini maraina wega. Exactly. Na ngagĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amen. Na magacoka magakorwo nĩ mendete ceceni ĩno ya Gikuyu TV. Nĩguo. Na ngagĩkena muno manjereire gũkũ. Amen. Na kuma twĩrĩgaine maũndũ makoretwo magĩthiĩ atĩa? Maũndũ matikoretwo me moru. Kuria Nakuru Gikuyu ndirakinyita round and clear. Niguo. Na ndatumwo ngeithi ni mundu gwitwo Mwangi wa Waire. Ucio ni Mwangi Kinyuzi. Waire niwe unyenjaga. Niguo. Ajire ugeithie Makumbi. Ndageithika. Icio ni ciake. Mwangi wa Waire. Wa Waire na ni Kinyuzi. Niguo. Niwe ajire rĩrĩa ũgoka Nakuru ũkenjwo free. Niguo. Sawa sawa. Ngerekereria njire. Ndoka nyenjwo. Na kegwe kanya gaka ukigeithia mwiroreri. Ni ndirakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV, njitagwo Pastor Sami Kiaraho, ndi Nakuru kuria Mawanga. No ngeithie ona shirika othe a JBC aguko wa Ngigĩ na kuria gwitu Nakuru Mawanga. Ngai amũrathime na we ukoragwo ukirora gipindi giki gya kuohorwo. Ngai akũrathime na gwike wega. Ni ndimwendete. Amen. Thengi muno mutungatiri. Na no korahe mundu ni ria mbere gukuona, no ko ni hindi ahingurira kana ni hindi amenya gwita farira itagwo gukenga muthenya wa Sunday, na ni ria mbere hi gukuona mitambo-ini. No mutaririo hanini kwa ndagika 2 angiuga tungiuga Pastor Sami Kiaraho no. Pastor Sami Kiaraho ni muthuri wa mundu na ni baba wa ciana. Ndi murathime ndi na mutumia na ndi na ciana ya 5 na hunjagia ndumiriri ino ya Kristo ndi thiini wa kihiko na ndi na kanitha na ni nyendete Kristo. Ngai aheire ndumiriri ino ya ndungihota gukenga wi muohe. Koguo Ngai wa mwana ukurathima ukiohorwo muturire, ndukae kuoya mukanda ona ndukae kura, reke Kristo ohore muturire waku ugie na thayo na gikeno. Amen. Thengi muno na no nyende utumenyithie muthenya ta wa umuthi wa Sunday ibada cia nyukure kanitha-ini ciambagiriria thaa cigana? Ibada citu kuria kanitha-ini na Ikuru twambagia thaa 2:30 tukambia worship hour iria thiaga nginya thaa 3 na ndagika 10. Twarikia worship hour tukaingira thiini wa Bible study igathie kuma thaa 3 na ndagika 10 nginya thaa 4. Twakinya thaa 4 tukambia main service tukarikia thaa 7. Thengi muno naguo gatagati wa kiumia tondu kwi mundu hihi utonekaga Sunday na ringi ni ohirwo ni wira ni erirwo no nginya thie wira Sunday na ni endaga guthie kanitha-ini gatagati ga kiumia on Wednesday ngoragwo kanitha-ini kuma thaa 2 nginya thaa 9 ndi kanitha-ini. Ungienda kunyona, ungienda tuhoe, ungienda twaranirie, ungicera Wednesday ndi ku live. Thengi muno mutungatiri na we ni njui uhunjagia kuohorwo. Na wanjirire iyo ni topic iria uhunjagia kuria guothe uthiaga. Na oho no ngwenda uturirikanie o ringi uria hihi watwirite
thini wa tabarira ĩrĩa wokire ya mbere gũkũ nĩkĩ gĩatũmire ũhunjagie topic ya kuohorwo? Tondũ Ngai rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire rĩ nda realize mũndũ nĩ ahonokaga makũmbĩ no ũgakorwo wĩ muohe na mũndũ muohe mũhonoki rĩ augaga niĩ ngweterera Mwathani ona ndahinyĩrĩrio ngweterera Mwathani nĩ njũĩ matu-inĩ nĩ ngatwarithia V8 nĩrona to mũndũ muohe na reke njuge andũ aingĩ ohe ona nĩ andũ a kanitha nĩguo tondũ maikaraga na gweterera na nĩkĩo ũraigua maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ naguo ũthamaki ũyũ rĩ nĩ wa kĩgiginyano na arĩa mekũwĩgwatĩra rĩ no mawĩgwatĩire kĩa hinya koguo nĩ mũndũ muohore acoke awĩgwatĩre kĩa hinya nĩguo uthamaki uyu amen koguo nikio Ngai aheire ndumiriri iyo njaragia kuohorwo na ni nyonete andu makiohorwo ngona muguruki akihona kanitha-ini kwina guruki atatu mahonete kanitha-ini hena mutumia urahonire cancer na ni mwega na mieri 3 koguo kuohorwo no muhaka woho ndungihota gukenga kenga niguo umuthi ndumiriri yo muthi gukenga kenga we muohe ndungihota yeni na ukiririkana riria wirika guku mweri 1 mweri wa 8 na hindi ria wokite guku ri tukiaria uhoro wa mweri wa 8 na ngikwira mweri wa 8 ni uri history thiini wa bururi witu wa Kenya. That is true. Korwo waririkana ndakwirire ati andu maigweta mana kwa mweri wa 8 niguo kwana igwika kiundu kwana igwika ona bomu ona maundu mana hanika bururi-ini uguo o mweri wa 8 ri ni kuri kiundu githiaga na mbere na ona mweri ucio urathirire wa 8 ri ni njui ndukiaga maundu maigana oronire marahanikire andu maigweta magitutiga mweri ucio we 8 ri ni mweri urari murito na ni nguririkana ni twahoire na tugikania mibango yothe niguo andu ni maratutigire by the way andu ni matutigire hena my brother we horari mushirika kanitha-ini athio mweri wa 8 o akua na thiko ni tura mweri wa 8 ni mweri utangienda kuririkanwo tondu ndwari mwega otho ni twahoire na tukira Mwathani ni twahoya mweri wa 8 gutikae kugia na mathina ni wari na ruo naguo mweri wa 8 ona wathira na mathina ri tukiingira mweri wa September ri tondu ino ni Sunday ya kana ya mweri wa September tukiambiriria Sunday ya mbere ya mweri 1 ni ta cereirwo guku ni Reverend Kimani wa kuria Rwaka Simon atherera ri tugikiaria ohoro wa mweri wa 8 na maundu maria marahanikire na tugicoka riu tugikiaria ohoro wa mweri wa 9 na tugikiuga atiriri mweri wa 9 ri naguo ni mweri wa guciara exactly ni kurari na maruo ni rari hau kabere na maruo maraingiha muno mweri wa 8 no ri mweri wa 9 ri ni mweri wa kuga ngemi tondu ni twaciara amen na andu aingi mathiete makiona maciaro ma mweri uyu magakenerera no muthi uturoka gwikira hinya ati no tuguthi na mbere na guciara exactly na reke ngwire we mwiroreri gutiri hindi ukiciara wi muohe niguo mweri uyu reke njuge ni njoketie ngatho kwi Ngai uyu wa 9 tondu 9 irauga ki ukamilifu ukinyaniru na mutumia agia nda yakinya mweri 9 ni kana kaume kaga kuma makombi kagiragwo ku niguo tondu ni 9 na 9 ino itu ri ndukeneke twamukirira thimo nie ndi na wire wa kombi hena mutumia uturite miaka 12 athaga mwana arahurire thimo na njira pastor tha ici ndathie thibitari ndi murito na ndi na mieri 7 na nguite kahi karia ndurite ndiriragiria amen koguo mweri uyu wa 9 ni mweri wa ku harvest thank you muno muthungatiri kiririkana ona hana ahingũrirwo nda nigetha ehererio kinyũrũri ya Penina koguo guku no kwĩ mũndũ gutaciaraga na tukiaria ũhoro wa gũciara tũraria ũhoro wa gũciara kĩroho to gũciara kana gũciara biacara gũciara maũndũ mega gũciara mũciĩ gũciara wĩra ũkĩmwegega gũciara mũgũnda gwaka nyũmba yaku tũraria ũhoro wa gũciara maũndũ mau mothe no korwo ũhingĩtwo ohetwo
ciarwo nigetha ndugaciare. Exactly. Muthenya umuthi ni tugutiga twa mahoera twa mohorithia nigetha mamukire aria angi magiciara ri onao makungwire magitara irathimo ri onao matara irathimo. Amen. Thengio ni tuthie kiugo-ini riu nigetha tukimahunjiria. Kiugo kia Ngai thiini wa Isaia 42 ri muhari wa 7 ri ungithoma iyo tu ri ni iganite andu aya. Isaia 42 muhari wa 7 ikaiga atiriri na ukahingura maitho ma aria matonaga niguo aria mari njera nao umohorithie na aria mahingiirwo kandurumu iri nduma nao utume marekio. Amen. Amen. Reke tuhoe. Ngai wa matu-ini ndakugoca ona ndakwambararia ni kiugo kia umuthi thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Maandiko ma Ngai mari atiriri makoma pilot ati hena andu matumumu maandiko mambia atiriri na ni ugagituma uhingure maitho acio matumumite na waria menjera ri utangathe kuohoro kwao na waria mekorokoro kandirumu ri utangathe kuma kwao. Niguo mweri wa kenda no tutangathe ni mweri wa guciara no ngikorwo wi muohe ndungiona mwana. Niguo tondu gutire kindu kioru ta kioho na waira wa mutwiroreria atiriri ati ino ni tabarira ya gukenga kenga ndioi hindi oga kiugo kiu ni kianyingira muno gukenga kenga ni mundu uri kukenga kengaga ni mundu arihwo mucara kana mundu ongererwo mbia kana mundu agura ngari njeru athiaga agikenga kengaga. Niguo tondu mundu ucio ni muohore no angikorwo wi muohe na ugaikio kandirumu gutire hindi ungikenga kenga. Niguo thaa ici turaria uhoro wa mweri wa kenda kwina andu maraciara na kwina andu maratahwo na kwina andu marohwo tondu waki ni muohe. Makombe kwiraga biashara ni nyingi irutagwo wahota gukora mundu ni agura fikifiki agatwarithia mieri 6 ageka ruracio nayo agagwita ugathondeka iruga akahikania duration ya mieri 6 ugakora mundu uyu ungi nake ni agura nduthi wiki ya mbere ri akagwa ikamuna kuguru ungi ni agura nduthi thiko ya gatatu ikaiwo na ni aroni. Niguo no mundu muohoreri aguraga kindu agathondeka gikagurwo agathi na mbere meririria magoro yake ri magathi magikinyanagira to ni muohore. No we muohe gutire hindi ungi succeed. Niguo Makombe na Ikuru muthuri erega gukua na tondu akua atwarwo thibitari eko postmortem gwatwikire ni kuhuta no ari na ngiri 8 muhuko. Niona na niko mandiko marauga atiriri kuhinguria mundu maithori ti ati ni maitho maya hena maitho ngihingurio makombe omothe he mundu ungiuka kunyite guoko akwira makombe ndena tugaciare China he kanyamu tungigura turehe guku na kone mbia mundu ucio ndakuhinguria maitho ni akuhingura na ni kunyite guoko na gutware wahingurio maitho uguthie rita ringiri ndugakinyite unjire pastor ni tuthie China tukagura instrument cia kuhunjia ciena raithi tugithie twahinguria maitho niguo mandiko marauga ningatuma uhinguria andu maitho na waria mohetwo ri utangathe kuohorwo kwao na waria me kandirumu ri kandirumu ni we ndu ni ta kuria tuthiaga kuruthiagwo igoti-ini wigua kwina chemba chemba tariu andu aria mena kesi ya manda mato chemba okuigua mundu e chemba ona thimo chemba ndinyitaga no communication in chemba mandiko magai marauga na nie ni ngagutuma uthie kou utangathe maume chemba no uthire na authority niguo kuhingurwo tondu chemba ona ingihurwo na bomu no e underground guikarwo e underground kwina andu me chemba angi mahingirwo chemba ya njohi angi makombe mahingirwo chemba ya umaraya mundu ndakindagiria mucii ona ndagikeno turauga kenga kenge hena mundu gukenga kengera kwene niguo tema tondu waki mundu ni muohe twambiriria na riri mandiko maugire uhingurie mundu ucio maitho ucoke umuohore ucoke aria beka ndirumu ri utangathe maume koguo mani maundu maigana matatu hena maitho hena kuohwo na he mundu wika ndirumu niguo
ona he mundu weka drum ya mathire Niguo. ithuĩ tũrĩgo mweri wa kenda nowe mathirĩ-inĩ ona kwĩna andũ mararegana mbia cia andũ na no kĩoho ũkarutĩra mũndũ wĩra akwĩra ndarĩ mbia no enacio no atua gũkũrĩ araigua ndikwamba gũkũne amba ũkoke nĩwe kwĩna andũ marana ũguo no mũthĩ makũmbĩrĩ wauga tũhoere andũ acio na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ na wandirikania atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtũraga ahoyaga wĩra nĩguo akahoya Ngai wĩra na agaikara mĩaka mĩingĩ mũno kana ona ihinda inene mũno nginya akarigwo kaĩ gũthiaga atĩ kaĩ ndarumirwo no Ngai agacoka akamũhe wĩra na akamũhe wĩra mwega no aheo wĩra mwega rĩ agakorwo mbeca nĩ ararĩhwo mũcara mwega nĩguo no waingĩra hihi wathiĩ nyũmba gwake rĩ kana wamũrora rĩ ũkona anga nĩ hĩndĩ athũkĩte gũkĩra ũrĩa arahanaga atarĩ wĩra nĩ ona ndarĩ arakĩgũra narĩ gakuo kerũ kana karatũ hĩndĩ ĩyo atakĩrĩ wĩra arugaga na thitobu na noyo nginya nĩtirĩrĩirwo na kahiga tondũ gũgũrũ nĩ kwenyũkire mũndũ ũcio nĩ muohe nĩ kĩoho tondũ mũcara nĩ araheo no ndarahota kũũkenerera nĩ mũndũ ũcio angĩteithĩka atĩa mũndũ ũcio rĩ no Biblia ĩkenagia mũno tondũ Biblia nĩ ĩrĩ yacaya maũndũ mothe Biblia yugaga atĩrĩrĩ o Isaia no tũrathoma he andũ Isaia arauga atĩrĩrĩ nake mũitĩrĩrie maguta rĩ nĩ agatuanga macoki mau tondũ kĩu nĩ kĩoho makũmbĩ kĩu nĩ kĩoho ona ũragĩkora mũndũ o hĩndĩ anyita mbia nĩguo gwake kũgĩa mathĩna na nĩguo kũrwaragwo o hĩndĩ wamũikĩria ngiri ũguo nĩguo athiaga gũkinya nduthi agacinwo nĩ exhaust athiĩ thibitarĩ ũkaigua yarĩa 950 nĩ ya tigiti kĩu nĩ kĩoho yani mũndũ ũtanyitagia ũndũ mũndũ ũtanyitagia kĩhiko mũndũ ũtanyitagia biacara mũndũ ũtanyitagia mwana kĩu nĩ kĩoho nĩguo takĩ mũthuri ũcio ohetwo atĩ arakuoya na ngiri 8 mũhuko kana imagine nakua nĩ ng'aragu handũ angĩingĩire mũkawa rĩ no nĩ akua tondũ akwendaga gũbunja noti ya ngiri ndiũ kana makũmbĩ wanakorwo handũ wĩna ngiri na wĩna 50 no ndũrenda gũbunja ngiri ona okorwo distance nĩ ya gĩbaũ kuga haha no thiĩ magũrũ wanakorwo na situation ta ĩyo andũ nĩ njũĩ manakorwo no ona ndikuga ndianakorwo niĩ ndanakorwo tondũ gatene rĩ nĩ kũririkana ona hĩndĩ ndarĩ Mombatha na kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno na nĩ ndarĩ na ciringi kagana ndĩgakũnjĩte mũno gakahatĩra handũ kĩbeti-inĩ rĩu rĩ twĩ kũu twĩna brother ingĩ twathiĩte na kũu kũhunjia nacio no tũgakinya handũ mũndũ ũrĩa watwĩtĩte rĩu tũgacoka tũgakorwo twĩna thĩna tũgĩina na thĩna mũingĩ mũno tũraona o irio cia nda nĩtũremirwo nginya nĩ gũcoka na gũkũ Nairobi no kagana gakwa karĩ o hau no ndatũrĩte nako nĩ twathiaga handũ tũkaigua hai rĩu tũhũtire mũno no ngaririkana ndĩrona kagana harĩa na kagana gaka rĩ gatiendera tigiti wa gũcoka Nairobi gatiengorera nguo gatirĩtĩka atĩa no ndĩrakinya handũ ngarora kana karĩ oho kona karĩ oho gacokia kĩbeti mũhuko na kagana kau nĩ gaikarire ona ti mweri ũmwe kana ĩrĩ na twena my brother wĩtagwo Gĩtahi ahunjagia kũrĩa Gĩthũrai na hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ ndũire na kagana hau akĩnjũria atĩ mũndũ ũyũ ũhoro waku nĩ mũritũ kagana gaka gatũire kuma rĩrĩa twoimire Nairobi mwĩre gatũire hau rĩu ndũngĩahotire kuga igire na wĩ mũigi indo mũndũ ũyũ atĩ kũu nĩ kũiga indo no mũndũ nĩ ndirikana nĩ nyonaga nĩ kĩoho okorwo ndagirĩtie honeke bathi ingĩ ya gũka 500 ona nĩwe wagirĩtie rĩrĩ mwathani acere tondũ wanyitĩte karũrigi ta mũini ũrĩa wainire rwĩmbo ũrekie karũnyeki rĩu kau nĩko wanyitĩte ona Ngai akenda kũmũne fare na akenda kũmũne ngiri agakora we wĩna kagana no menye nĩ kĩoho makũmbĩ kagana gaka gatangĩkĩrĩha fare atĩ ndũkangĩka na korwo akaigĩrĩire metha-inĩ were Gĩtahi nĩ tũkarĩe rĩu ndirĩ ona kĩ koguo Jesũ angĩacerire wothe kĩu nĩ kĩoho niĩ ona ndehithĩire 200 magana merĩ
na ngauma muciĩ ngauga maya ndingĩruta maya nĩ ma mũthuri ngauma muciĩ ngatigane gwake nyuo cai ngauga na ndikũhaica ngari ngathi magũrũ no reke ngĩkwĩre ndakinya taũni ndingĩkwĩra ciathire kũ rĩu nderiraga njuga ona nĩ kaba ingĩkirĩire gũtirĩ kĩndũ kĩruta kĩoho na makũmbĩ ndĩraria raici atirĩrĩ o ũrĩa Ngai akoretwo akĩnduta ũhoro wa kuohora rĩ kĩoho nĩ iherithia kĩoho nĩ iherithia nĩguo mũndũ muohe iherithia-inĩ tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo makũmbĩ ndĩ wĩra rĩ no ndingĩhota gwĩkĩra nguo rĩ ndingĩhota kũrĩa wega rĩ ngĩrĩ kĩoho-inĩ nĩguo ndĩ kĩoho-inĩ nĩma na nĩnjũĩ ndeto icio ciothe twararia kũrĩ mũndũ ũramenya tondũ kũrĩ mũndũ ũrarĩ kĩoho-inĩ kana akoragwo kĩoho-inĩ ona ũmũthĩ we kĩoho-inĩ no ndaroĩ areciragia no mũtũrĩre wa kawaida atĩ nĩ gũthikera na koguo mũthenya ũmũthĩ rĩ nĩnjũĩ kwĩ mũndũ wateithĩka na amenya atĩrĩrĩ rĩu batiĩ kuma kĩoho-inĩ na kĩoho kĩngĩ rĩ ona ndũrabatara kuohorwo ndũrabatara kũrutwo nĩ mũndũ ũrabatara wĩrute tondũ ona hau ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ atĩ wĩ kĩoho-inĩ we nĩwe wamenya mũthenya ũmũthĩ ũkoragwo kĩoho-inĩ tondũ andũ meciragia mũtũrĩre waku no ũrathiĩ wega no we tondũ nĩwe wamenya rĩ hau nĩ hakwĩruta hau nĩ hakũhũthĩra magũrũ maku wĩrute na reke ngwĩre makũmbĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩoho niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte kĩoho mũno ti kĩoho gĩkĩ twaragia kĩa njera kĩoho gĩkĩ gĩa spirit kĩoho nĩ wĩiguaga mwanake ohwo nĩ mũtumia mũkũrũ atũra nyũmba wageria kũmwĩra nĩ mũtũrĩre niĩ ndĩ sawa nĩ kĩoho ũrakora mwana kĩohirwo nĩ njohi nĩ kĩoho nginya ndethambaga nĩ kĩoho na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩoho na gũtirĩ kĩndũ thũire ta kĩoho ona Jesũ ũrĩa ahunjagia onake nĩ athũire kĩoho na nĩkĩo ũraigua akiuga onake okire kuohora acio mohetwo nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria mũtungatĩri no nyende ngũhe karũgano goka hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa kĩoho atĩ gatũra-inĩ kamwe karĩ gatũra komagaru mũno gatangĩakũrire kĩndũ kahana gatũra gatiganĩrie he mũndũ ũmwe wathire kuo gũcera na mũndũ ũcio athire gũcera rĩ nĩ arĩ na ndungata ciake akĩrĩ o mũndũ mũnene koguo nĩ akĩrĩ na ndungata ciake bodyguard na kĩ na mathi magĩkora itũra-inĩ rĩu rĩ ona kwĩrũng'ũrĩ-inĩ rĩ nĩ harĩ kanyũmba ke handũ we karĩ maigũrũ kanyũmba tu kamwe ka nyeki na andũ acio makĩenda gũthiĩ magĩthiĩ nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ kũrĩa no ũikaraga nĩguo mathi magĩkora kwĩna mũthuri na ena family yake no nĩ andũ ahĩnju mũno nĩ andũ maroneka nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno no hau kando rĩ nĩ harĩ kagombe kohereirwo ho kahĩnju mũno na karoneka nginya mbaru nĩ ũrĩa kagĩte gĩa kũrĩa na mũndũ ũcio akĩũria mũthuri ũcio atĩrĩrĩ gũkũ mũcabaibaga atĩa tondũ ndirona kũndũ kwĩna kĩndũ kĩngĩrĩo gũkũ gũkuhĩ gũtirĩ mũciĩ gũtirĩ nginya nduka gũtirĩ atĩa gũkũ mũcabaibaga atĩa mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũcabaibaga na njĩra ĩno kagombe gaka nĩko gatũtũragia mũndũ ũcio ona akĩrora ndungata ciake makĩmaka gaka kagombe na nĩ kahĩnju kahana mũgoco nĩko kamũtũragia na akĩũria atĩrĩrĩ kamũtũragia atĩa kagombe gaka rĩ nĩ kaimaga iria ikombe cigana igĩrĩ gĩkĩ kĩmwe rĩ nĩkĩo tũnyuaga nakĩo gĩkĩ kĩngĩ rĩ tũgathiĩ o kũrĩa kũndũ kũraihu mũno kũrĩa tũkuonera nduka tukendia kiria koima no ko ni ciringi 20 ri gikagurwo gya kũrĩo mũthenya ũcio ningĩ tũgeterera iria rĩa rũcio tũgakame na mũndũ ũyũ ri akĩrora ndungata ciake ĩmwe akĩte ĩmwe akĩwĩra atĩrĩ kagombe karĩa o harĩa karĩrĩ thiĩ ũgatindĩkania ũgakurumania na kũu na wewe akĩmũria atĩrĩrĩ ngwĩka ũguo atĩa rĩrĩa ũigua nĩko kamatũragia no akĩrwo niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũgatindĩkania na kũu agĩthiĩ agĩkagaragaria kagombe gatie kĩharũrũka kũrĩa tondũ nĩ kũndũ kũraihu kagombe gagĩkua gakua rĩ na magĩthiĩ matiarĩirie athuri matigire mũthuri ũcio rĩu ena kĩeha no thutha wa mĩaka ĩigana ũna rĩ mũndũ ũyũ ndungata ĩno ya gĩtoka gĩkĩ rĩ nĩ acokire kũrora andũ acio ka matũirio nĩkĩ ta mĩaka 2-3 no agĩcoka ho rĩ agĩkora nyũmba ya ihiga agĩkora kũndũ gũthaka agĩkora kwĩna cora akĩrigwo atĩrĩrĩ gwathire atĩa akĩrora nĩgetha arore kana nĩkũmenya mũthuri ũrĩa rĩ ndamũmenyire no mũndũ ũrĩa onire rĩ akĩmũria atĩrĩrĩ he mũthuri watũraga gũkũ ĩ hihi athire kũ mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩ niĩ agũrona ndaramenyeka nĩ acenjirie nĩ atherire nĩ atongire akĩmũria kwathire atĩa
gwathire ate muturire waku gicenjia tondu kwi hindi twari guku ni muthuri ucio akimwira atiriri nie kuma riria kagombe gakwa mwakoragire niguo Ngai ahingurire maitho ngimenya ni ngoragwo na kiheo kingi itoi ati no hote gwiciria maundu mangi manene na ngimenya o mahiga maya ri ni mahiga ingĩendia na thũkũme mbeca nyingĩ gũkĩra iria ndendagia gĩkombe kĩmwe kĩa iria na ũguo nĩguo ndatongire koguo kĩoho gĩa mũthuri ũcio rĩ kĩarĩ kagombe kau nĩ kwenyitĩrĩire ecĩti nĩ kanjĩ mũtũria no ndamenyaga atĩrĩrĩ hau aikarĩire thahabu na thutha wa kagombe gũikanio gagĩkua nĩguo ahingũkire maitho akĩohorwo akĩmenya he ũndũ ũngĩ angĩka tiga gũtegemera ikombe igĩrĩ cia iria. Amen. That is the message now. Kagombe kehere ohingurio maitho wone undu ucio ona kwina andu no muthuri uyu ikarire mahiga kwina andu thaa ici manyitite utonga na moko no tondu matirona ri matangi succeed geturikie twirire kanitha-ini nigetha aria me hakuhi na kuria mawanga magiuke kanitha-ini na tukirikia na mahoya. Nie ndakwira o ringi njitagwo Pastor Sami Kiaraho na kanitha witu we na Ikuru Mawanga haria thutha wa mukawa witagwo Vineyard ũngĩũka hau thutha wa Vineyard nĩ ũkuona kanitha wandĩkĩtwo JBC Jesus Breakthrough Center hau nĩho tũkoragwo na kanitha na ibada citũ twambagia tene thaa 2:30 oka nĩguo twambia worship hour tũingĩre Bible study na tũthiĩ main service woka thaa 7 nĩ tũrĩkĩtie ibada alafu Wednesday nĩ tũkoragwo na ibada ya kuohora rĩohe kwambĩrĩria thaa 2 tũkarĩkia thaa 9 ũngĩhota gũka kana kũnjerera no ũke na namba yakwa ya thimũ no nguhe nĩ personal 0725 58 90 29 0725 58 90 29 ungihorera namba iyo ni ukunyitia na Ngai no agukurathima. Thengi muno pastor nigetha tuhoe ngwihoka no uraririkana ati ni mweri 24 November niguo ndakwirire tukorwo tukihoera igongona riakwa ria gukungwira miaka 20 kuria Blue Springs Hotel na ona inia kuria na Ikuru ndirameta na maketikira makanjira ni magoka na ngagikena muno na ngakihoya Ngai muthenya ucio ukinyanire tondu no mukinyaniria wa thengi muno mutungatiri ni ndakena muno riu no kuhoya tukuhoya no na twakihoya nigetha tukirekererie aria angi maingire thiini wa street. Amen. Reke tuhoye. Mwathani ndagucokeria ngatho ni undu wa mutwiroreri ni ndamuhoera kuohorwo gwake niguo we Ngai ugocwo na wambarario ndahoya Kristo acio maikarire thahabu o mahingurie maitho mao mone utonga wao reke muiretu ucio ne wira wake reke one visa yake reke one mbia ciake ni tondu wi Ngai marathime ona meke wega na ni thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thengi muno mutungatiri magithii na Ikuru ri tugeithanirie nego mageithia Ngai akurathime hiyo na ihenya tucemanie kanitha-ini na Ngai ni agukurathima. JBC Mawanga Mawanga Nakuru Kenya. Thank you mwiroreri ni twakena ni tondu uguo wetekera gutwirorera riu no ukire uthie kanitha ni tondu ona no ihurirwo riu wathie kuuria no gucokia ithagumia tondu ni kwiraga ng'ombe ndihunaga ikiria ihunaga igicokia ithagumia ndugithie riu kanitha-ini nigetha uthagumie nigetha kiugo kiu kirute wira thiini wa muturire waku nie ngeto Makombe Pilot tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 hado-ini Hassan Park Mukenya na mundu gutwa Ibrahim Mushiri ugie na Sunday ya kirathimo tonane muthenya wa rucio. Bye bye. Amen. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu.